na muno makiria mundu uria na ukwamba kugeithia ni mwiroreri na ritwa riaku na ugitwire uri magiraku. Niĩ tagwo GK kana George Kariuki andũ manjitaga. Je magira kundu gwitagwo Gatundu. Kundu gwitagwo Gatundu Shaberi kuria gwa Kenyatta. Ni ndokire ria mbere guku gutharia uki tondu ndagite na ndakorete na thina wa ngetha muno horo wa uki. Yes. Ngiuka ikora muthuri etagwo Steve. Ngimwira na ndina njuki cia irima. Agitugithie nginya gwakwa tugithie kirutira nyamu cia na wax. Tukiga mwatu ino yake yakwa ya tena ruta kilo 7 ino yake ruta kilo 15. Koguo ngena ru tukire miato mingi no muthino no miato kugirite mingi niga tukire tondu ndina kawa kaingi na mite mingi handita muno ndu wa mahwa ndu wa pollination ikakona uki mwingi muno koguo within wa mwaka umwe miato yakwa ndina miato 15 ukona miato o mwatu kilo 15 ona guko ngendia una tondu ndiari na biashara cia uki una uria thomithio ni Steve na benefits cia maundu ma uki ndira miato mingi na kuiga miato mingi ta tutariria atiriri ni undu wa mbeu njithi na muno makiria wira uyu ni ukoragwo wi demanding muno tondu ukora mundu ena nduthi mundu ucio ena nduka kwina mwarimu kwina wakiri hihi na no wende gukorwo makingirira wira wa kuiga njuki ni wecia ni wira mundu angihota kuiga na ahote kuruta wira uria ungi arahota kuruta tondu tuigua mundu akiuga atiriri oko ni ng'ombe ndihota kurutithania wira maita meri tondu ng'ombe ni cikwenda ngorwo ndi hau unaona na kana nguku hihi ta tutaririe njuki nacio wagu atia njuki to tita ng'ombe ni uri mihe mai hwaini ri kana ni uri mihe kana ti mundu ni arihe oranjiri kana mburi kana kira kingi no kuiga mwatu no uthumire mawatho ma uki ma njuki no uthome wega no tufuate mawatho macio maundu macio makome mahuthu tondu kuiga uki no kuiga mwatu njuki ciuke na maundu macio mangi mathina mbere no guthii muthenya wa kinya we no guthii urithia kura ni ndu atutambi na turia tungi na maundu maria mangi wabuata maundu macio mothe maundu ko mahuthu muno ugathii ukorora niguo na maundu maku makagirira thoko iria mukoretwo tari inyu mukendia uki wanyu ikoretwo hana atu thoko na nduiganagia andu matiganagia uki tondu andu ingi matura mahenagira mauki ma mathoreko ma thwiti na maundu maria mangi thoko ya uki ndithira tondu nginya nja cia bururi ni andu menda uki mwega na gutire ndungigania uki reko na wigana tona millions ndungigania kwe andu uki urimi uyu wa njukiri hihi ni ucokagia 100% njuki coke 100% otauni ndatho wa uki ri ona ndereria kana ndehere Steve kana ria na ke Steve ni maundu arutaga na dawa na ki tondu uki na dawa indo nyingi muno ito tore onire ona muteni njuka nginya guthecwo ni njuki na venom ya njuki ni maundu maingi muno ndagitari Steve ni agutariria maundu macio mothe no kuma ndaja kurathwo ni njuki kana kurathithio mugucio wa njuki venom uyo ona murigua na wacenjia muno koguo ni njigua muno akwenda miato mingi muno oige ndandu maguka tufonye group andu mokera miato mingi muno tiga miato mingi na uki mwingi muno tugutonga muno hihi andu aria maturigiceirie kana thiini wa community citu matura maitu ni marayukia undu uyu wa kurithia njuki kana kurima njuki andu ingi metigagira njuki ni undu wa ciara kana kurathwo no ikona handu hena farm nene kidogo kana na kukienda no wega muno andu maige o miato handu hao nigetha ona taru ni kuona horo uria kurathi na maundu marathi na mbere na horo wa rimi rathi ugithia na thi wina njuki na kuru kwina marigo na mbembe na twina kahwa kuru kuigita usento kwina kahwa tukahota kuiga njuki ndu maritithika muno tondu taru ungiuga ni ukwendia matumu waku na muruto horo wa ukini kwendia kiri 15 within 4 months ri ona muci na teithika na ni kota gutoroka nake thuku na maundu maria magi wina miato 10 ndikwa na guteithika muno ni undu wa gukorwo tukienda kuonereria mbeu njithi atumia ona ginya andu aria makao thiini wa matura maitu hihi ni undu ureciria no hote kwerwo ni thirikari ona kana ciama iria cingihota guteithiriria andu mahote kwiyukiria ni kibiashara tau tukihota guthoma horo wa njuki na taru mundu ta ndagitari Steve hata gutariria andu horo wa njuki ito ni athomete muno na gathi maburi maingi ma nanja guthoma horo wa njuki ahota gutariria community ya taru central na andu aingi muno ara kurukira migunda na kahwa kugira kwina mahwa tuhota gutaririo maundu maingi ma njuki na guthoma muno nitukuhota guthira mbere ona production ya njuki atuone besha na maundu maingi muno na andu mathome muno toko andu ingi matura metigirite horo kurathwo ni njuki no njuki na kurathwo ni njuki ungira thuhanini ri no benefits otigania gukorwo ukite kugira miatu ino ya njuki hihi tutaririe bwana George niki kingi ugukite kugira thiini wa mugunda ugwitwo Bella Farm ni gwita kurathithio venom ya njuki netha njigue ni no ruga ndu igwa eho niguka kuyira wax na dawa cia homa na maguta bado kuri maguta njuka maguta na wax ndi hakaga ubona kathe ndungana na kathe gatakataga gakuru na gakuru na ukuga ati ndature maru gutire ati ndiarwa horo arthritis undi mbere muno ugu gukora weke ndunginya moke guku na mundu nginya otoya hure thimu
ndimurehe nginya guku ni mwenyewe ndakore ona 10 ndimuonia guthia George hari undu umwe tukirikiriria na hihi muno makiria ngirora Icaweri ndiwe riera ria Icaweri rihana atia no ni nyonaga ugithie mwingi ta riu gukuona guku ha turiri ni ukuona ni handu kwaraga hihi no wicirie mibi riera ria kuria urathi kuiga miatu ni ringanaga na njukiri kwi okundu kuruta ru ngithie kundu kuhiu kuri andu uria makome kuo maria kundu ku kuhiu na kuhehu na kwirugari ona ukija gutiri ati rugari muingi kukwiheho ta ru utuko no njuki cia kuu no kukora njuki cia kuu no cio nicikaga atia cirio njuki cia kundu kuu ni nyingi kwanja guku ni nyingi mundu akahwa na mahona ma mite kundu kugitumite ya kinduire tukirikiriria tondu ni njui ari ndu no magugiuka kugira ukigwaku tungienda ukithungiukira kugwaku mundu angenda ukitha ici ona ngenda kilo cigana no kuhurira thimu no gwa thaa ici ndienda mundu akiria kilo 10 ndienda mundu magaire kilo 10 nigetha andu athie makaigania nigetha ukiwoka muingiri after ru mieri na ningwenda ukita taringi ngure kilo ta 150 riu niguo takwenderia mundu ukimwingi no ingenda mundu akimareigi nigetha mundu akahota guteithika nigetha akahota kuona kauke kau na akaigua na akahota guteithia ciana na akamateithia na ni njui no ndigiuka gwaku mugambo riu ona no ringira riu ndia ciuka taundira meta ta 150 riu ndia tuke mugambo wa murimi muci asante sana no kigeithie mukuru nikugeithia muthoni na maituka muthoni na bakariuki niguo haleluya mageithia mageithia muno na thank you muno no guteithia kuhinga riu kurekereria nigetha ugithie niguo asante sana thank you mugambo wa murimi na muruta ira biu mutegwitigira yes ucio ni umwe wa arimi aria makoretwo magiteithika ni guka guku mwena wa Bella Farm na gutkorwo magithoma uhoro wigi maine kurithia njuki kuiga miatu iria yagirire na ngwirie uhoro wa umuthi ni guthoma uhoro wigie kuiga miatu miega muthingi mwega ri ndukiumaga kana njugu manjega yumaga o ikuriro na niho turageria gukorwo tugigutariria wega thabari yaku ya urimi wa njuki ni wega ukorwo ukimemenya haria wagirwo ukorwo ukiambiriria ona ningi wagirwo ukorwo ukirima njuki ciaku na njira iriku riu ri ndenda twambe tuikirie no tugicokereria ri twirirwo kwina indo iria kana kenda iria cikorwo cikiuma thiini wa njuki ino icio nicio ngwenda gukorwo tugitaririo ni Steve na ngwiciria ni wakeigua agitwo ndagitari hau niho ngwenda kumenyera atiriri aretwo ndagitari niki na ni waigua nginya hena kadunga tuone kana ni tuku ndungwa etiguo yona ni no nyende kudungwo njigua atiriri mundu iguaga atia no hau ha kudungwo ndikore ngidungwo twaikĩria tũracokeria thutha wa kahinda atari kũraihu.